Ndakoire marata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi gaito gakumaniriria na gwikira na hinya tugithie na mbere kurora thimu iria ratutongoria mwaka uyu turetikia Ngai ni mwaka witu wa kwarahuka na tushangarare. Arise and shine kuma ibuku ria Isaia 60 muraini wa mbere na wa keri. Na ni hoya ati ni mwaka waku wa gukira no shangarare tondu utheri wa Ngai ni ugukinyeire na gworiri wa Ngai wiguru riaku. Na umuthi ndira turore oro wigie utheri tondu no unjuria atiriri imuhunjio ranjira utheri wa Ngai ni uginyeire ni utheri uruku uyu na ni ndigiturago utheri inyana go utheri wa riua na nja wa mweri na njata ni utheri uriku ungi uyu urari uhoro waguo ati utheri wa Ngai ni unginyire ni utheri uriku itenda korode naguo na kumarira ndaciarirwo ni nyonete utheri na njira nyingi. Uhoro ucio niguo ndira turore muthenya wa umuthi tuyuria atiriri utheri uratukinyira ri nigetha twarahuke na tucangare ni uriku tondu utheri no ukena ungia kumenya u niguo utheri uria ndirari uhoro waguo kana u niguo utheri uria turarongoria. My brother na my sister ugutura o haria wari na maundu no magigucenjia thiini wa muturiro waku. Na ndirenda kwambiriria na kuga atiriri ni uria wakinya handu ukeuria utheri waumire ku na ndirari horo utheri wa riua kana mweri kana njata no njende utana mahatareke gwira atiriri kindu kia mbere kiria Ngai ombire utheri muthenya wa mbere riua mweri na njata ciombirwo muthenya wa kana. Uguo tutingikorwo ati uhoro ucio niguo utheri aturari horo waguo tondu muthenya wa mbere na wa keri na weteturi utheri wa kiumaga ku kana utheri uria Ngai arari horo waguo kiambiriria ri ni uriku to tuthomaga ciugo ici kuma ibuku ria kiambiriria imwe kuma muraini wemwe tugathoma atiriri o kiambiriria-ini riria Ngai ombire thi na iguru ri thi ndiari uria yatarie na ndiari na kindu mai maingi mena ndihu mahumbirite kundu guothe nayo nduma yari kundu guothe nake roho wa Ngai athiururukaga iguru ria mai macio nake Ngai akiuga atiri ni kugie utheri gugikigia utheri nake Ngai akiona ati utheri ni mwega akigayania utheri na nduma utheri akiwita muthenya nayo nduma akimita utuku na kuo gugituka gugicoka gugikia ucio niguo wari muthenya wa mbere. Kindu kia mbere kiria Ngai ombire utheri na otoguo ngugite hau kabere na no thome riua mweri na njata ciombirwo muthenya wa kana. Uguo kihumo kia utheri ri gitingituika ni riua mweri na njata hena utheri ungi tutaramenya noguo niguo turarora muthenya wa umuthi. Reke nyambirie na kuga ati utheri uria Ngai ombire ni utauku utheri uria Ngai wombire ni uhoro wa kugia na meciria magwika undu kana kiria ingita mutaratara wa maundu utauku njagirwo ni gukorwo ngika atia thutha wa atia na atia ni undu uriku njagirwo ni gukorwo ngithingata mwaka uyu. Ucio niguo utheri uria turaria uhoro waguo muthenya wa mbere. Utheri uria Ngai ombire muthenya wa mbere na kugukigia utheri niguo watongoririe umbi ucio ungi wi wothe. Na riu we nawe ni ukwenda utheri uyu ukwarire na niguo mandiko Ngai maratwira ati twarahuke tucangarare tondu utheri wa Ngai ni utukinyeire. Ni ukuona Ngai ndehingicire ati akiamba akiumba nyamu agicoka agikinya handu akiugirigwo icio ndomba ri ikuria ki ambire akiumba nyeki agicoka akiumba ki akiumba nyamu akiumba mai agicoka akiumba nyamu cia mai-ini akiumba tiri agicoka akiumba mimea. Uguo ri gutire handu arehingica ni atworoire mutaratara muna na gikorwo ni tugucangarara mwaka uyu wa 2026 my brother na my sister no nginya twire Ngai atuhe uguurio wa maundu mwaka uyu tutingitura twikaga maundu o uria twamekaga no nginya twike maundu na njira tofauti. Na uguo niguo kiugo kia Ngai atwira ati ni wega tumenye uria tugũkorwo tugika
tondu taukua maundu niguo wonanagia uma mutaratara na njira iria Ngai arenda tugere. Maundu mationekaga gutambite kugia no taukua maundu. Reke njuge uguo, na ngikorwo ni tugukira na tucangarare mwaka uyu, no nginya utaukua Ngai utukinyire. Nocio niguo turetwo theri. No nginya tumenye maundu maria twagirwo gukorwo tugika, na tutingimona kuma kuri maundu maria mari kuo, tondu maundu maria mari kuo ni kumbomogirwo na utauku wa Ngai. Une mwaka witu wa gukira na tucangarare, na no nginya utheri wa Ngai utukinyire. Ni ha uretha utheri kuma kuri maundu handu ha kwihoka uria niwe kihumo ni utheri. Ni horarora maumiriro handu ha kuhoya Ngai akuhe utauku. Ni tuthie na mbere na guthingata utheri uyu turari uhoro waguo, na ndiramenya uyu mwaka Ngai ni gututeithia na thina wa maundu maria matwigie ni tugukira na tucangarare. Reke tuhoye. Ni tugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ati uyu ni mwaka witu wa gukira na tucangarare, tondu utheri waku ni utukinyeire. Utheri waku ni utauku ona umenyi wa maundu, kumenya maundu maria twagikorwo tugika na tugithingata mwaka uyu. Teithia my brother na my sister, umahe illumination iria yumanite na kuri we, na nigetha mamenye maundu maria magikorwo magitiana namo na maundu maria magikorwo magithingata, na maundu maria magikorwo makihe priority thini wa maundu maria magikorwo magika. Ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ngwendete wi kirathimo na ni thengi muno ndu time yaku ona kugayana message ino na mundu ithuike kirathimo ri. Ngai akurathime na agwike wega. Asante sana. Thank you. Ni thengi muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa ugatiriri: Mwathani Jesu, ni thengi ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengi ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu, no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengi ni kunyitana hamwe nani. Asante.